ni muthiwa kima produwa okogwira ruthiomi rwa mama tangieta gwa seta Gikuyu. Lugha ya mama. Lugha ya mama. Yes. And it's a very important day. Very important. To large lugha ya mama ri. Ni radio Deteriorate. Whatever. Nakaganya kidogo. Ndio hapo sasa. Ni hapa ni tu sahihi lugha ninataja ya mama. Yes. Which is acceptable. Of course the young people they make uri. Ti gimana hota construct lugha ya mama vizuri. Which is a danger. It's a danger. Aje lekwe de urumo wake mafuri wa rutete report yake wa Gikuyu kia ukoro one of the tribes that might be extinct. I don't know by which was it like 50 years? Yes. If gukoro Gikuyu gukwiragwo kwa andu mara ya Gikuyu ucio ndio gwati munene muno. Yes. It is good ono koro matirari ari makarerio Gikuyu nigetha mambe mamenye andu namwe ituri Gikuyu turi kwaririo twaragirio. We never used to speak it when we were young. No riu twakinyanira ari twikiara na twikiaria na wamenya ni ruthiomi rwa kuhita ngima waja riu hau muno ngikira nginya nginija na thimo na ciwata wata na udi oyeya wakwa isisiara we maramue Aisha nyina. What is that? Even Ari ne buru wajira na mundu Aisha nyina. Riu ngera kuga ngoni marokete gwakwa na brother yake muthari. Yo marari hau na Aisha nyina. Okay, at your age you very interesting. You see, kwa mara ya Gikuyu, Polish. You cook your yes. You cook your way. Okay, you mulujo ni afro. And sometimes you even admire them. Muno. Kana kiyo kia gyo mwesimu Mwangi wa Kiojo. It's poetic. Yes. Kiri wakagwa tulikegetaga tukegetete o wega. Jogoma ege hata muti iguru ihaturagwo neri engi mugithi ohetokaga hau no gatigarerio ro hau totikana kinya hakuwa oyeya wakwa muiretu endio na thogora no emodere ya higireria irioko Totikaine rore ro waichake ruti na waichake heri waichake iri no waichake ruti tugia atiriri muremo ni ndugo nake egwataia njai mahiga totigocoka hawo yeya wakwa tuga korwo ni twoi kanua karia kari ire mbegu niko koragia ki ngahanda ki na ko muna kaigo wa nyina ri tutigatuike andu gwaikara maigaine ta njagathi turenganaga mitang'oe twatuikire andu andia ruru tugituika mundu arehuragia na gwake tukiriganirwo ati njege yakura icoka marima marengire ya mumo tucoke hare hage kwa na mukungugu tucokie ruwe hare ogwo mukaro tumenya ni hatu atereire ikinya has a way around his Gikuyu. Very poetic. Yes. Treko edia handaga what is this methokoroi koria azorio auga rocio rwito ni rwo rwa bata na rutare njao de mwire rutire rocio niko ukaruhukaga ritare ndundu nario nihura ona njugu memwe ndukwa kuharagara ta maiya hero
ndĩreciria ko nĩ atungaga nyĩmbo rĩ nĩ kũrĩ andũ matungaga nyĩmbo no matinaga angĩinaga na kĩarũtara angĩtunga rwĩmbo no atunge rwĩmbo rũthaka mũno wega biũ he thimo nginya anga nĩwe wĩtungagĩra Piripiri eroragĩra mũndũ ũrĩa ĩ kanua gake icio rĩu nĩ ciake tũkũrane kũna nĩ kũrĩ gĩkuona toro tũkũrane You know, Gikuyu is beautiful. No, Gikuyu nĩ gĩthaka. Actually, ũmenyete gũkĩaria wega no wĩna interest rĩ gĩcama mũno mũno na nĩkĩo ona mũkĩria ma story na Gikuyu rĩ they are very animate mũno. Yes. Na rĩu ona heka ũndũ ũhotaga kũruta wega na Gikuyu no rĩu ũngĩrwo ũkauga na Gĩthũngũ ka Gĩthweri yes no kage gũthera ĩni ndũrĩ ona mũndũ ũthekanagia rũgongo athiĩte handũ akerwo athekanie na Gĩthũngũ nĩ haritũhaga nĩ hakũritũha. Yes. And you know the beauty about linguistics and language mũchai noyo twakĩire bara cia ũkĩra igũrũ na igĩ rungu rĩ ndaragia Gĩthũngũ acha na ndaragia nginya Gĩthweri acha okaga hwata jongwata higa nayo hayo dwado haya no wa ho tiga chawa ai ko ne kwenda bia makamenya ũrĩa arauga auga huti nyanyo ezo nĩ twendete indo auga huti nyanyo ndo ũromaigua makiuga maco you Alibaba maco Alibaba nĩ ndũ Alibaba nĩ mũici China wanga yakauga hayo Gikuyu Alibaba Oya irage kuna Alibaba gwĩta mũici nĩ mũici ndũria andũ arĩa maragũra tata ici ciao That's Kimani. You Alibaba, you bossa me, I talk or you talk or who bossa? The daddy waria no munene. Nĩwe mũnene. Ngoria kufane ũkũra ũhoro ũcio. Moga no thio, I talk, you talk who bossa? Alibaba. You Alibaba. Me macho. Oh, waka mama sini ciake maguta. Atuĩka Alibaba. Oh, nĩoĩ na ithuĩ twandĩka wĩra nĩtũkaga na nyoka ndaihu. Nyoka nĩ rĩrĩ. Na matigakĩrwo ta ndĩrakĩanĩka mĩatũ. He mũberethi wa ũkama. Ũkama ngari maguta. Na ngari yekire kambagwo ndikũheana rĩtĩro icio. Rĩu he mũberethi ũthiaga nginya kahũa-inĩ. Ĩrakamirwo haha. Ĩkiumithanĩtio na mahuti. No outlet ĩ kahũa-inĩ. Ĩ camba. Yo Gikuyu Alibaba. Gũkũ nakuo irũri na thimiti rĩ nĩ ũthongaga ningĩ ya kanitha nayo kĩrĩaga kũndũ kũu by bottom line they speak their language. Yes. Yona brandi ciao ciũkaga ciandĩkĩtwo na Gĩcaina. Yes. Nyĩmbo ici tũiguaga ici andũ mbũrũ na Lingala rĩ mainaga na rũthiomi rwao. Kwao. Yes. Ici njogua acirĩitaga habigicire beukaka bigicire kiukwanda semukwane yango pesa mbomblo Gikuyu gitũ nĩ kĩega tũngĩkwama nakĩo rĩ no tũtambũrĩkane nakĩo. Gikuyu nĩ gĩthaka. In fact, Professor Ngugi wa Thiong'o even gives lectures in the US na Gikuyu. Wega biũ. You look for a translator. Ona akandĩka mabuku. Nĩ Gikuyu. And he's an internationally acclaimed professor. Rĩu rũthiomi. No mũciĩ nĩ aroka na rwake gũkũ. No ndaratuĩta wega Alibaba. Gikuyu Alibaba. 这茶好茶有的，还得端着头哈，我多哟，你想，还得爸爸，有马叫，Ela ya na foto.